biro nigetha tukiingira live maundu mothe makorwo me mega. Twi live kuria Facebook kwetukira page ya Kigosho FM Kenya na kuria gwa Farundi wa Thayu page na ona ningi kuria YouTube ucarie Farundi wa Thayu na Kigosho FM Kenya ni ndio uko gitukinyira na njira njagiriru muno makiria. Ini huwaini uyu tuko haha na Hiram na mundu witwo Isaac ni ngwiciria ni andu amwe Ngai endete muno na ndiui nguga atia no ni ngwenda Hiram mwe mwenyewe hwaini wa umuthi arute testimony tondu testimony yake ni ya mwanya muno makiria kuria twamenyanire ndeciragia no tumenyane kuria ndamurutire ndeciragia no ni angiumire kuo maybe ni aciragia no ndangihotire kuga niri he mathina-ini mundu akoragwo no ndangihota gutariria akamuimari na koguo no twinake rucini rwa muthi. So karibu sana Hiram, geithia mwiroreri geithia muthikiriria ni undu aria marerorea kuria mwena wa Facebook no wegocie ni undu wa andu aria mari diaspora ona aria matangihota igukoma giturumirira. Karibu sana guku gwa Kigosho FM, geithia muthikiriria wa Kigosho FM. Ndakugeithia muno muthikiriria wa Kigosho FM. Ni njitagwo Hiram Njoroge kawa Kamau. Na njoke ngeithie mwiroreri wa Kigosho FM Kenya wa Kigosho FM Kenya. Ndimwira ndi mukenu ni gukinywa muthi guku nego to ndeciragia muthenya umwe no nginya guku na ndiragoca Ngai muno na ngamwira ni agiriire wanaigua Kigosho FM gwikuria gicagi muno makiria testimony Monday ni ndathikagiriria muno no ndeciragia ati hari muthenya umwe ni ngoka ndute testimony ni maria wageragira tareke gucoke riu tucoke thutha hanini tombe tumenye bitagwo atia umite ku ciaranirwo na githomo nigetha riu tuke horo-ini wigia Isaac. Njitagwo Hiram Njoroge ni ndi second born gwitu tuciaritwo gwitu twi ciana mugwanja uria mukuru etagwo Daniel Maina uria wa keri riu ni Hiram Njoroge Kamau wa gatatu ni Jane wa Jiru Kamau wa kana ni Isaac Mwangi Kamau wa gatano ni Grace wa Boy Kamau na wa gatandatu ni Samuel wa Inaina Kamau na wa mugwanja etagwo Ani Nyambura Kamau. So uciarirwo ku? Njarirwo Olkarau Nyandarua County ni aciari akwa Mary Mubi na Harun Kamau. Riu Hiram ni akiri ciarirwo ta ciana iria ingi na gigikura na githie cukuru na gwikinya ati ni gwikinya haria kinyire wakwa meire ha na ni ha maundu mahania ta marito ha thina wa ureri-ini wanyu. Hau kabere ni ndakoretwo ngikara na aciari akwa wega no muciari wakwa wa mbere ni my dad ni ahurukire 26 mweri wa 6 tariki 9 maica magikorwo mari mega no ndirathoma haha mai mamokire gukwira 2014 niho ndanjiriirie muturire muritu kindu mweri-ini wena tariki 3 niho muturire wakwa wokire wi muritu nginya haria turatunganira na Farundi. Tareke tucoke thutha hanini ni baba wanyu ni ahuruka thiini wa ciana icio mugwanja undu uri hi muthikiriria angikorwo atoi mwana umwe aciaritwe wa kawaida ngwici no twambiriria hau nigetha tukimenye karugano kau ka Isaac ororinge. Isaac ni mwana wa kana gwitu na niwe hari anake niwe wi thutha wakwa. Isaac aciaritwe mwana wa kawaida na Isaac ari mwana wina healthy njega muno na ari mwana wahanaga genius tondu ugi wake ena kindu 9 months ni akinyukagia na maguru na nioi ati nginya nyondo ndangionga na ni aragia. Isaac akorwo wega oriria akinya miaka 4 mathoma na sister yakwa uria mukurino wa Jiru muthenya umwe agitwa athie thukuru ri mwana etirwo agikorwo ahehete kuma njohero gucoka na thi muthenya umwe ugukira tu rucini o to ri ungikoma wi ona we ukire rucini
agiukire mwego hehete kuma njohero gucoka maguru-inĩ na gucoka na gũkũ mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wa na igũrũ moto-inĩ nĩ gũthigina arathigina na nĩ mũhiũ nĩho oirwo agĩterwo nginya thibitarĩ JM Memorial Hospital Olkarau na nĩaikarire around kĩndũ wiki igĩrĩ normal no wiki igĩrĩ ciathira-rĩ Isaac nĩendete baba mũno nĩguo my dad nĩwe watũmire kũnotice Isaac ndarona tondũ ithaka one me wodi na my mom onaga baba agateng'era na akamũhĩmbĩria no mũthenya ũmwe nĩokire hĩndĩ ĩyo matũ matiũrĩte biũ maitho nĩmo morĩte nĩaraigua mũgambo wa baba no ndarahota kũmũrora Isaac aroraga o igũrũ agĩikagia guoko ũguo ũrĩa mũndũ ũtonaga ũrĩa akĩonanagĩrĩria na guoko hau nĩho Isaac ambĩrĩire kũrũmĩrĩrwo na Isaac gũgĩthiĩ ndekuona ndekũigua na ndekwaria so kuma hau mwana ũrarĩ mwega mwana mwega biũ rĩu onoka mũciĩ nĩtwamakaga mũtumia ũmwe wa itũũra-rĩ kwaria rĩu kwa ithaka kwa mũico mũtumia mathomaga na cũcũ kanitha nĩokire gũkĩmuona mũciĩ makiuma thibitarĩ nĩamwĩrire Isaac Mwangi uga Jesũ nĩ mũrĩithi Isaac augire Jesũ nĩ mũrĩithi na agĩkirĩra hapo no rĩu akĩrwo ige Jesũ nĩ mũrĩithi ndekwaragia ndaragia kuma hĩndĩ ĩyo Isaac nĩakorirwo nĩarathiĩ Isaac nĩathiaga na magũrũ wega biũ tondũ ũngĩendire kũmũnyita mũthiĩ nake mũgũthiĩ thabarĩ nene tondũ no mume haha no mume ta seasons mũthiĩ Gĩthũrai nake Isaac akoretwo agĩthiĩ wega biũ no after kĩndũ 6 months Isaac nĩanyitirwo nĩ mũrimũ wa kĩbaba tondũ mũrimũ ũrĩa ndagĩtarĩ ikiuga mũrimũ ũrĩa nĩwahutĩtie brains rĩu mũrimũ wa kĩbaba wanjĩrĩirie thutha wa mĩeri 6 kuma atiga kuona na kũigua ambire gĩtiga kũigua kuona na kwaria 6 months later Isaac akĩremwo nĩ akĩanjĩrĩria gũconverse kũremwo rĩu nĩ gũthiĩ Isaac aremwo 2014 mweri wa mũgwanja twĩ thibitarĩ na hĩndĩ ĩyo ahinyĩrĩirio nĩ mũrimũ wa throat cancer ĩyo nĩyo rĩu yamũhinyĩrĩirie biũ harĩa hathire nginya nerves ciake ikĩhutio nĩ cindano haya mami wanyu baba wanyu agĩũka gũkua Isaac arĩ na thĩna ũguo baba wanyu akuire 2006 June 9 my mom 2014 April 3 so mami wanyu rĩu nĩwe watigirwo akue mũrigo wa Isaac baba wanyu akua nĩ ũkuonekana ũkĩmũritũhĩra kana tondũ hĩndĩ ya mũndũ ena mwana wĩna wathe nĩ ũkoragwo na nĩ waragĩrĩrio nĩ ũkoragwo na ihinda iritũ mũno makĩria nĩ wamũhinyagĩrĩria tondũ my mom akure nĩ blood pressure nĩ amũhinyagĩrĩria piũ tondũ nĩ ona ingĩathire wĩra for sure niĩ nĩ ndahana mũthuri wa gwitũ tondũ my mom andũ a mũciĩ nĩ mamwamũkire arata nĩ ũrona nĩ maramwamũka gwitũ kũngĩendire kuonanĩrĩrio onanagĩrĩrio na Isaac my mom nĩ anyitagwo nĩ kĩeha no nĩ ndamũmagĩrĩria tondũ gũkorwo mĩaka ĩyo barothi njikarĩte na Isaac ĩyo ndĩraikarĩte nake nĩgetha tũtũngane kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai tondũ o ũrĩa mami anyonirie nĩ anyonagia mwana ũcio nĩ mũndũ na nĩ abati kwendwo na ũndũ ũngĩ niĩ ndacokire kũnotice rĩu thutha-inĩ nĩ harĩ kiugo ona mwana waku wetha ũrĩa ahana nĩ aranindi wendo wa mũciari rĩu harĩ rĩrĩa ndeĩtire kamũcemanio kau-rĩ ngĩona my mom akĩnyonereria ũguo-rĩ nĩ wendo arĩ naguo harĩ niĩ na Isaac nĩkĩo nyonagĩrĩria Isaac nĩ wa bata so your mom nĩ atigĩrwo mũrigo ũyũ nawe ciana icio ingĩ nĩ nini tiga rĩu nĩ ũyũ ũcokete Isaac ũrĩa gũcokete nĩ Maina nĩwe mũkũrũ hena Maina rĩu no ũrĩa gũcokete nĩ Isaac nĩ Wanjirũ then Isaac so no mũndũ ũrĩa wĩna mũrigo mũnene rĩu nĩ mami wanyu tondũ nĩ watigĩrwo ciana ici ciothe arere na rĩu hena ũyũ wĩna wathe so angĩnjĩra gũgĩkĩritũha kana akaiguaga rĩu anga maũndũ nĩ maritũhire mũno my mom mũthenya ũmwe ndirikanaga mũno ndarĩ handũ wĩra
mami akĩhũrĩra thimũ rũcinĩ akĩnjĩra nĩ ararĩo nĩ mũtwe. Ngĩmũria nĩ ũnyuire ndawa, akĩnjĩra ĩĩ. No niĩ ngĩcoka hwaĩ-inĩ wĩra-rĩ, kumĩra wĩra-rĩ, ndĩrakora mami nĩ akomire thibitarĩ. Ũndũ ũcio nĩ watuĩkire shocked mũno harĩ niĩ, tondũ nĩ ndamakire kĩmako kĩarĩ kĩritũ, tondũ nĩ ndambire ngĩona hakwa rĩu mũrigo rĩu nĩ ndawoyo ũrĩa kũrarĩ na ũrĩa ndaiguaga na ũrĩa ndonaga. For sure niĩ ona my mom gũthikwo niĩ ndonaga tarĩ drama, niĩ ndiakoragwo na ndiarĩ na ũhoro, yani nĩ just kĩũndũ kĩrĩa nĩ kĩnihatire, nĩ ndĩramba rĩu ngamba ngeciria mũtũrĩre wakwa, mũndũ ũramenyerete mũciari nĩ ahana thĩ nĩ ta ainamanio na mũrigo ũrĩa wĩ thutha wake. Rĩu thĩna rĩrĩa harĩa wokĩire, my mom nĩ akua, family ya baba akua, mamũthikĩte kaburi. Hĩndĩ ĩno my mom akua, mathiko matigĩtie 2 days. My mom nĩ erirwo atĩ egũthikwo kaburi. Ndetire my uncles, ngĩmera, na hĩndĩ ĩyo twaumĩte mocarĩ kuona my mom, na matiendaga ngone mami, ũndũ wa mbere. Niĩ nĩ ndamerire, whether twĩ muoyo kana tũtarĩ muoyo, Ngai witũ nĩ agatũteithia nĩ tũkaona mbeca cia gũthika mami witũ harĩa hagĩrĩire. Mũtikauge mũrigo nĩ ũmũritũhĩire. Ngĩmera, my mom nĩ sister yanyu, na niĩ hakwa nĩ mami, na ithuĩ no twende kũmũthika harĩa hagĩrĩire, nĩgetha ona ciana citũ ingĩgatũria-rĩ, nĩ tũkona hakuonania mũciari ũmwe witũ harĩa athikĩtwo. So nĩ megwĩtĩkĩra mũmũthike? Komiti mũthenya wa kĩndũ Tuesday, mathiko kĩndũ tarĩki 8 2014 mweri wena, komiti nĩ yokire, na nĩ ndahũrĩire cibũ na ngĩra my aunty ũngĩ wĩho, no nona nĩ family matikũbũtha na ũhoro ũcio. Cibũ nĩ okire, augire we nĩ ekũruta ngari ya my mom atwarwo nginya mũgũnda-inĩ wake athikwo harĩa hagĩrĩire, tondũ my mom nĩ mũtumia wehete gĩtĩo. Justice, ciugo icio tu. Kĩrĩa kĩarehaga thĩna-rĩ, na kĩrĩa mendaga kwaria mũno-rĩ, nĩ ngari ya mwĩrĩ, tondũ harĩ kĩndũ gĩathiaga na mbere harĩa egũthikwo. So nĩ akĩhurũka na agĩthikwo. Mũtũrĩre rĩu nĩ wacenjia? Mũtũrĩre nĩ wacenjia biũ. Na wacenjia biũ, tondũ wanjĩrĩirie mũtũrĩre wakwa wacenjirie barothi. Twathika my mom tarĩki 9, tarĩki 10 mũtũrĩre nĩ wacenjirie. Through marĩa ndonaga na maitho, through ũrĩa mabangaga na mĩbango, tondũ barothi kwa cũcũ witũ kũrĩa mami athikĩtwo-rĩ, mũciĩ ũmwe wĩ haha, na ũcio ũngĩ anga wĩ hakuhĩ Kasarani. Rĩu niĩ nĩ ndamakaga nĩ kũringana na Isaac ũrĩa twindaga akĩrwara, na kũrĩa ndĩratigwo nĩ kũndũ kwa heho, gũtirĩ gĩa kũrĩa, andũ aya nginya kĩrĩa kĩahothwo hĩndĩ ya mathiko. Accept fulana ĩmwe ndagũrĩire Isaac, nothing else. Ndaneirwo 150. Mũtũrĩre nĩ wambĩrĩria gũcenjia hau. Niĩ ngĩmera o ũrĩa ndakĩmeraga ma, niĩ gũkũ ndigũikara, tondũ nĩwona o kũu ũrĩ no kũ mamu wanyu athikwo, ona mũciĩ ũcio no ũhote kũwĩikara? Ndũngĩhota. Mwana ũrĩa wĩnake atĩ ũrĩa mũngĩaranĩria nĩ Isaac, nĩ mũkwaranĩria? Mũtingĩaranĩria? Tũgĩthiĩ kwa my uncle gũkũ Cianaire, tũgĩikara mweri wena, wetano na wetandatũ, wa mũgwanja Isaac akĩrwara, na akĩrwara rĩu ndwari yarĩ nditũ niĩ nginya yamakagia, ngona rĩngĩ ona ndĩmũkuĩte na cuka, ndamũkuaga na cuka na ngamũhumbĩra na baby show. Na hĩndĩ ĩyo arĩ na ũkũrũ wa kĩndũ 15 years. 16. Niĩ nĩ ndakĩkiririe ũguo, ngĩona mwana witũ ndegũkua moko-inĩ makwa, ngĩra my aunty gũkũ Cianaire, anjĩrire atĩrĩ mũtware hanya wĩra-ĩ, na niĩ ndirendi mbia, nĩ ga private tũtũ tũkoragwo mĩtitũ-inĩ, kau gwĩtagwo Nyandarathi, kamũtitũ-inĩ, rĩu gathibitarĩ noko kehoketwo gũtirĩ ĩngĩ, ĩyo ĩngĩ nĩ North Kinangop, na kuoya ngari nĩ kĩndũ 170. Nĩ ndakĩthire mwana ngĩringĩrĩra, ngĩgera gĩthaka-inĩ mũtitũ-inĩ, ngĩthiĩ nginya kuo.
Rĩrĩa ndagĩtarĩ ũcio onire mwana rĩ, anjĩrire ũyũ niĩ ndirahutia. Ya mwana nĩ aremirwo nĩ gũkomera ng'ong'o, ngingo ciuhĩte haha, na aragamba ta he kĩndũ kĩmũitĩte ha mũmero. Niĩ ngĩmaka, ngĩrigwo rĩu angĩkorwo nginya ndagĩtarĩ nĩanjĩra mwana ndekwenda rĩ, ngwĩka atĩa? Niĩ ndakĩmwĩrire ndagĩtarĩ ndeithia, ndirĩ na mbeca cia gũthiĩ Nyayo ward, engineer kũrĩa North Kinangop. Nĩguo ndagĩthire. Ngari ĩrĩa ndaingĩrire rĩ, ndereba nĩ arorire thĩna wa Isaac, akĩnjĩra kũringana na ũrĩa kũrĩ rĩ, niĩ ona ndikũmũrĩhia. Ndereba ũcio athire twakinya Turaga-inĩ, akĩoya Isaac akĩnjĩra ingĩra, ndaingĩrire gĩtĩ-inĩ kĩa mbere, akĩra ndereba ũcio wĩigire mwanake ũyũ njĩra-inĩ ya gũthiĩ Nyayo ward. Ngĩkeneo mwana wakwa ngĩnyita. Ndereba ũcio akĩnyongerera ciringi 100. Nona 100 nĩ ngũhetwo nĩ ndagĩtarĩ. Ngĩthiĩ. Ndacuka haha thibitarĩ-inĩ rĩ, nĩ batiĩ kũingĩra na nduthi, mwana ũyũ ndihota kũmuoya nĩ mũrigo ũyũ. Tondũ niĩ hakwa rĩu niĩ ona ndieciragia ho. Tondũ atua kũgũa no twara twa magũrũ ona tũkĩinaina. Rĩu nĩ gũ converse. Njikarĩte o hau rĩ, rĩu ngĩciria ũrĩa ngũigĩrĩra rĩ, ndonire mwanake ũyũ ndorete na ngĩona serious. Ndonire akĩraũrami, agĩũka akĩnjũria ũhoro waku, ngĩkĩmũtarĩria nĩkĩ mwana ĩ, akĩnjĩra nĩ tũthiĩ. Athire akĩoya nduthi yarĩ hau, akĩnjĩra reke akĩamba akĩhamba we, akĩnjĩra ũmũikarĩrie na mwena nĩngũmũnyitĩrĩra na ng'ong'o. Na niĩ ngĩhamba ngĩnyitĩrĩra Isaac, ngĩmuoya ngĩmũigĩrĩra ciero-inĩ, tũgĩthiĩ nginya thibitarĩ. Ngĩkĩhoya ũrũgano rwakwa, ngiuga ũrĩa kũrĩ, ngĩũria gũtirĩ mũndũ wanyu wa bamĩrĩ ona ĩmwe ũngĩkũnyitĩrĩra. Ngĩhũrĩra my uncle thimũ. My uncle akĩanjia kũhe ndeto, ngĩmwĩra rĩu rĩ, kĩhe namba ya tata ngĩarie nake. Nĩguo akĩheire. Tata agĩkĩmwĩra, akĩnjĩra nĩ aroka, agĩgĩũka. Can you imagine my auntie athengenagĩria ambulance-inĩ tũgĩthiĩ Naivasha? Nĩkĩ? Akanjĩra hira mwĩndi kwĩrire okorwo mwana ũyũ nĩ mũrwaru mũno ũmũcokie na mũciĩ. Ndamwĩrire auntie eterera Ngai eke kwenda gwake. Mwana ũyũ ingĩmũcokirie na mũciĩ kuma na ndagĩtarĩ. Tũkĩrĩkanĩria ha? Anga ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa ciugo icio rĩ, nĩ ciamũturire. Twathiĩ Naivasha rĩ, nĩ atiga nĩ ndakoma, nĩ twathiĩ ward. Na agĩtigĩra nĩ twathiĩ pediatric bed 13. Bed 13, my auntie andigĩire 50 bob. Mwana ũyũ ndarĩ diapers, ndarĩ nguo ingĩ, ndirĩ nguo ingĩ. Can you imagine ndaikarire kuo almost 6 months. Na 50 area? Naivasha nĩ ndeithĩtio nginya nĩ mandagĩtarĩ. Kũwĩthĩrwo, ndirĩ gwa gũthiĩ, nĩ tũma thibitarĩ. Ngaigua ndĩna machungu nĩ andũ arĩa matirĩ moka kũndora. Gũtirĩ mũndũ ũnyendaga. Nĩ ndagĩthire. O tũma thibitarĩ after 6 months. Twathiĩ rĩ, nĩ ũndũ wa machungu rĩ, nĩ ndirenda kwaria mũno. Ngĩkira. Ĩna ngĩnyitanĩria ũguo mind ciakwa irahũra o Isaac. Nĩ maramenya aya ndũĩ no mũciari? My auntie aya? Gũkũ rĩu thibitarĩ? Nĩ moĩ ndeto ciothe, nĩkĩo marandeithia. Ona nĩ moĩ, tondũ niĩ ona ingĩatuire nĩ kũgũra kĩndũ. Handũ ha gũthiĩ kantini-inĩ ya thibitarĩ. Na nĩ ndamenya Isaac, kwanja hĩndĩ ĩyo ta mweri-inĩ wa gatatũ, Isaac arĩ inakoma. Nĩ ndathiaga ngagũra iria tondũ anyuaga na ĩno ĩtagwo feeding pipe. Ndathiaga ngagũra iria Naivas, ndogo Naivasha. Na nĩ manitrustĩte tondũ ndingĩũra. Mwana ũyũ ndamũtiga ndekĩra kĩratũ kĩu, ngeyũria korwo nĩ niĩ. Rĩu mwana ũyũ hĩndĩ ĩno nĩ arahũthĩra diaper, nĩwe kũmũhũrĩra nguo, nĩwe kũmũcarĩria gĩa kũrĩa. Diaper ndaheagwo nginya nĩ andũ kũu. Ngaheo nginya ingĩ itarĩ na tũkanyi tũyũ twa kũnyitĩrĩra. Just ũramwĩkĩra na kaina wĩa ĩkanyitĩrĩra. Just ũguo. Kĩrĩa ahũthagĩra nĩ iriatũ. No niĩ nĩ nderaga Ngai, na harĩ ihoya rĩmwe, na mũndũ gwĩtĩkia nĩ kĩndũ gĩa bata. Kũgĩa na faith. Ndagĩtarĩ nĩ ciokire na ikĩaria nĩ ũndũ wa ũrĩa hana rĩ, marauga kamũndũ gaka ona no kaigua gĩthũngũ. Hatirĩ ũndũ oĩ. Kwarĩ Friday na Saturday rĩ, gũtikoragwo na referral na gũtikoragwo na discharge. Rĩu metereire Monday. Niĩ nĩ makĩaririe ũrĩa maririe. Na gĩciria ndũraigua? Na ndĩ haha rĩu niĩ
ruona mundu kuhurwo ni ithaa riu hatiri undu ungioi nginya gwethamba gutire riu kuo gwiki ni makiaria mutumia wari hau ri bed next ri bed 14 ni anjurire Hiramu niki kirakureria ngikimuhe rugano uria ndagitari ciugire anjirire tikia ni kuri Ngai akiurihurira pastor wiho ona ndimuririkana akikimwira rugano pastor ucio tukiaria nake anjirire tetikia mwana wanyu ni akuhona na thiini wa ritwa ria Jesu ri amukire uhonio na ngiamukira nie na ngihoya Isaac ni ahonire tondu Isaac uria ikarite ri Isaac ndamugaruraga ngamukomia na nda ngamugarura ngamutira na nguo na guku ng'ong'o nigetha agikome na side ciothe muthenya umwe Isaac ni atamburukirie maguru na agikunja na akihinguria maitho na akimeria mata. Hau ngiambiriria riu kugia na riri kumenya ni hari bitikio uninaga maundu mothe ngiamba ngimaka ndonaga riu tari kifunga macho nie ri Isaac no ngenderera kumuheiria ngenjia riu guthie nginya riko kuria thibitari ngetie irio ciake igathio ngaruka ngamuhe Isaac ni athie thutha wa thiku icio igiri Saturday na Sunday Monday ndagitari igiuka cibangite uria ciabangite akorira Ngai ni athanire. Tugithio na ndu hindi Isaac kiria kina thina ni thina uyu wa throat cancer na ndatua kwaria ri ndagitari no ino aria ni mukwariria rude akuria uraremetwo no kumwithondekera we mucie niki nona ciugo ta icio ikabidi niengi to ndikwenda riri hane ni ngubicana na ndagitari mwana witu ringi age guthondekwo nona ngikira no ni ndahoyaga Ngai oigwa ni twauma thibitari thutha wa mieri 6 nitwathi kuria muthenya uria twathire ri to nie ndikukimariria ri nie ndakiraga uguo ni ndakimerire riu nie maundu makwa ni uria maragithiaga mwana sawa muthenya ungi rucine mai aunti akihura thimu wikara na kurugongo hakuhe gwa cucu ngimwira aunti ni turumire thibitari era tata wanyu atiriri Tuesday Wednesday ri ni tugoka na atumia angi guka kuona mwana kuria ngathimwe tu ngira aunti anjirie mwire atiriri nie ndire na ndaika cia gweterera ageni ndina wira wa ciugo ciakinyire hau agithima kiaria na mama naku ni ndokire ngiheo ciringi 40 barothi cia kwambata nginya kwa mai aunti uria mwana akonerwo nie na tugiikara mweri wa 11 ri mwana akirwara ngimucokia ningi Naivasha twathia kuingira wodi haria OPD ndagitari ona tamatambite gwika atia mwana ambe akirwo mai guona ni akirwo mai ndamenyaga ni direct ward riu ni twagithire tugiikara na thutha wa guikara gwi 2015 kindu mweri-ini wenana niguo ndonire sponsor wathomithirie college masonry na plumbing both grade 3 na 2 grade 3 na 2 both ciari nicio ndathomithirio ni muthungu ucio na ni acokire agethera Isaac cukuru na Isaac agikorwo ni arathie thukuru na niho riu hokire ati ni ngwita my brother uyu Maina okari ni tondu ni ndirakenda guthoma ri na ni nona wi mathomo-ini na wi kuria riu nona mathomo maku ndukuhota kumanyita Maina witu ni ndakimwitirie o uria kwari kwina thina uguo ngimuhe maundu uria mundu akiaragiria mundu wao kamwira riu haha ufati gwika yani kumwariria na ngoro theru ndakakihane ndakone ni urakimwira maundu matari mega nie na ngigitigwo thukuru nake Maina makiuma nja na mwana nie ni hokire ni ndarikia cukuru kurikia cukuru ri ni ndathire kindu Mombatha kindu mieri 6 na ngicoka kuma hau wira wakwa ni ndonire Naroko ndi Naroko ri ni ndatumaga ciringi 2,400 pale no gerie guthio hikahikite riu ni ndakiraga ngeuria atiri Maina witu aranjira mwana no murwaru ngamaka kumbe Maina witu ndamutumira mbia ona ndaroraga mwana nie barothi ni ndafutire wira Naroko iguru ringi mwana ucio ira ndarihagwo 17 njuka guka ndirakora mwana ni ikaraga nginya na ndaipa thiku 3 ngaigua tha
ndatua kwarĩria Maina itu nĩ tũkũhĩtania rĩu ĩkabidi ngire rĩu nĩ hathire o ũguo maũndũ magĩthũkaga o ndathiĩ wĩra ũgabutĩka niĩ nginya ngĩona rĩu no njikarire na mwana witũ na hĩndĩ ĩyo tũgĩikara na mwana ũcio witũ harĩ na ũngĩ kahĩ karĩa kaitũ kanini nĩ tũikaraga nako na nĩ karathiĩ thukuru nĩ ũndũ ũcio nĩ wahinyagĩrĩria Maina witũ tondũ athiĩ nĩ agũthiĩ nginya mĩeri 3 na nĩ aramenya twĩ nyũmba na ndĩna mwana ũyũ na nĩ aranindi diaper na aranindi ndawa na arwara no nginya acugurikĩrwo niĩ nĩ ndagĩtiganire na maũndũ maingĩ mũthenya ũmwe rĩrĩa Maina ahikanirie na magĩũka na tũgĩikarania nĩ hanjĩrĩirie kũgĩa na tũmaũndũ tũingĩ differences ngonaga Isaac nĩ aramũkwo Maina ndathiĩ wĩra no ndigũgĩtinda nyũmba tondũ atĩ mũtumia wa Maina kũu nĩ rĩngĩ nĩ ekũmũrora niĩ ndakoraga Isaac ona ti mũcenjie diaper nĩ ngakĩhorera ndikwaria tondũ mũciĩ rĩ nĩ wene ndũrĩgĩtinda ũkĩaria rĩu nĩ hakinyire handũ ngĩaria ma can you imagine thiĩte wĩra na ndathire around kĩndũ 2 weeks nĩ handũ hetagwo Raini Kĩnũngi harĩa ngari cigwaga mostly mũno harĩa he accident na wĩra ũrĩa ndathiĩ rĩ ndathiĩ wĩra wa lodging wa gũthambagia macuka nĩ ndathire ngĩruta wĩra wiki 2 no ngĩcoka barothi ndakorire indo itanda iria cia high school iria cia meswaya gĩtanda mũkondo watũrĩkanirie mathugumo nginya wa ire igĩkinyĩrwo ciakinyĩrwo nĩ mathugumo nĩ kĩigwĩka no kũrĩka mwana ahanaga tarĩ karimarĩ maru na gĩthũri ci hamwe mwana wĩna wathe ndararia ndarona ndaraigua nĩ aragwa nĩ kĩbaba no rĩu rĩngĩ nĩ igona condition niĩ nĩ ndarĩirie Maina witũ kwarĩria Maina witũ rĩ nĩ hokire atĩ nĩ mekwenda kũnjũraga mena mũtumia tondũ niĩ ndaumire ngĩthiĩ kũgũra ranji ngĩcoka rĩ nakorire itĩ ihĩngĩricithanĩtio ũguo kũingĩra itĩ no kũthongio ciathongirwo na mũrango ũkĩhingwo nĩ nderire Ngai tondũ harĩa ndarũgamire gatangi-inĩ ka maĩ ngĩra Ngai nyitĩrĩra o ndagĩka ĩyo rĩ arĩa atumia mokire makĩringaringa mũrango moka rĩ niĩ nĩ ndakĩmerire kahiũ kau muona nĩko gekwendaga kũnjũraga na ngĩmera niĩ marĩa tũhetũkĩire nyũmba ĩno nĩkwenda kũmona rĩngĩ tondũ nĩwona my brother nĩwe mũkũrũ na thĩinĩ kũrĩa Isaac arĩ ndingĩendire gũtinda ngĩhetũkana nĩ kũndũ kwĩna mũtumia rĩu hau nĩkĩo ndakipagi distance ngĩkĩmahe rũgano rũu nĩ ndamerire niĩ no nguo ciakwa ngũkua na Isaac tũthiĩ nĩ twahoire gũikara kwene wiki 2 nĩgetha rĩu mũtũrĩre ũke rĩu kugucagucia wagĩrĩre hanini reke tũbe tũtithi hanini tũbe tũrũge ithatũ nĩ thaa 2 na ndagĩka 1 tũcoke tũcokererie nĩ tũkũmenya kana nĩacokire akĩhona throat cancer na nĩ ngũririkana ũkĩnja nginya nĩ yamũrutaga njuĩrĩ nĩ akinyire handũ njuĩrĩ kĩambia kuma na akĩgerera mathĩna maritũ mũno na harĩa twacokire gũgũkorerera so nĩ thaa 2 na ndagĩka 2 hĩtũkia ndagĩka tũgomba kũrĩ hao biru ciganona tũcokererie thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya o tũkĩrũgaga ithaa nĩ ngũria ndĩna ciringi 600 na of course kũrĩ andũ erĩ tũkũrĩhĩra mathirĩ kana tũmarĩhithie tũbiru maybe no ko wĩna gathirĩ handũ ga ciringi 10,000 kana 5,000 kũrĩ andũ erĩ hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũikĩria 10,000 acio nĩ akũrĩha mathirĩ no rĩu hena andũ angĩ tũgũkĩhingũrĩra biacara ya ciringi 100 andũ 6 o mũndũ 100 kĩoe thimũ yaku thaa ici ndĩraria ũguo ũthiĩ harĩa ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number wikire 4036955 account wikire K ucoke wikire ciringi 100 maita maingĩ ta ũrĩa ũngĩhota 600 ndĩraciheana oro rĩu tũkĩrĩkia na hira mũguo nĩ ngũkorwo ngĩiheana na ngwamba kũheana 20 cia mbere ngĩthiĩ harĩa ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number wikire 4036955 account wikire K ucoke wikire 100 maita maingĩ gũtũma gwaku maita maingĩ kũhota gũkorwo gwĩgũikia mbere hwainĩ wa ũmũthĩ tũkomba gwĩkĩria hanini